Geithĩka mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ, mũthenya ũngĩ mwega tũranyitanĩra nawe thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro, tũmenye nĩ marĩkũ matinda makĩhanĩka icigo ngũrani cia bũrũri. Mũthenya waku watinda ũhana atĩa? Niĩ ndatinda wega. Gĩkũyũ akiuga gĩathĩ gĩtharagio nĩ gaka kamwe. Thoko ndĩagaga icanjama na mũndũ ũmwe nĩ mũiganu, tũtikũhũthĩra atĩ ona okorirwo wĩ mũtumia, thikũ ici ona arũme ndũĩ nĩ mathiaga thoko, mũndũ ũmwe nĩ mũiganu kũharagania thoko ĩharagane na ĩthire. Oũguo noguo andũ mabangaga maũndũ, no mũndũ ũmwe thĩinĩ wanyu akaumĩra ũguo akanyitwo nĩ mbũgĩ agathũkia maũndũ mothe marĩa mũrabangĩire. Nĩ wega ũgagĩkorwo ũgĩkĩmenya nĩa ũraharĩrĩria, nĩa mũranyitanĩra nao nĩguo thoko yanyu ndĩgathario. Reke tuone mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ. Gĩtĩ gĩa kingpin wa Mount Kenya is not empty. Tuko na Uhuru Muigai Kenyatta ndo kingpin. Noguo maratũhenirie mũrathurana na kĩama kĩene. Eh? Mwathurana kĩama kĩene rĩu githĩ andũ ti kũrĩra mararĩra? Ambunge a tene a kĩama kĩa Jubilee kũria atongoria a gĩtarũ kĩa Mount Kenya matigane na ũteti wa nũ ũgatuĩka mũnini wa President William Ruto mwaka wa 2027 kuona kũrĩ na atongoria aingĩ kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ mangĩtuĩka president, gũkũ magĩũkĩrĩra President Ruto nĩ kwagarara matua ma igoti. Kĩeha kũgũmĩra itũũra rĩa Kaharo Mũkoe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 60 gũkorwo oragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ na mwĩrĩ wake ũgacoka gũteo mũgũnda-inĩ. Serikali yetu, we have not increased rates, revenue or any charge by one shilling. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi kũregana na mĩario ya atĩ thirikari yake nĩ yongereire marĩhi ma mĩgũnda, akiuga we akoretwo akĩhũthĩra mawatho ma thirikari ya hau kabere. Na aciari nĩ morĩtio gũtigĩrĩra ciana ciao cia airĩtu nĩ ciamũkĩra njanjo ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari, o ũndũ ũmwe na kwĩyumĩragia gũthimwo mũrimũ ũyũ maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. O rĩngĩ mwĩrori mwende ngakũnyita ũgeni tũmenye nĩ marĩkũ mangĩ marĩ thĩinĩ wa gĩkabũ kĩa mũtambũrũko wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ atongoria a hau kabere a kĩama kĩa Jubilee nĩ makũmithĩtie ũteti ũrĩa ũkoretwo ho ũgĩtabanio gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya wa nũ ũgakorwo arĩ mũnini wa president hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gatagatĩ ka deputy president wa ihinda rĩrĩ Rigathĩ Gachagua na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro. Matongoretio nĩ mũmbunge wa tene wa Kiambu Judy Njomo, atongoria maugĩte atongoria a kĩrĩma magĩrĩirwo gũkorwo magĩtabania mĩhang'o ya kũmba kĩama gĩa gĩũteti kĩa mũingĩ wa Mount Kenya, kĩama kĩrĩa kĩrĩhũthĩkaga ta mbathi ya gũtetera maũndũ megiĩ gĩtarũ gĩkĩ ona kana kũrũgamia ũmwe wao ahũranĩre gĩturwa kĩa ũ-president. Rĩrĩ atongoria a thirikari nĩ a Kenya Kwanza kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya marathiĩ na mbere gũkanĩrĩra igũrũ rĩa nũ wagĩrĩirwo nĩ gũkayũkia gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gatagatĩ ka Rigathĩ Gachagua na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro. Ambunge a hau kabere kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ makũmithĩtie ndereti ĩno makiuga gĩtarũ gĩkĩ kĩrĩ na andũ mangĩtuĩka president. Makĩaria kanitha-inĩ wa MJCC mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, matongoretio nĩ arĩa marĩ ambunge Judy Njomo wa Kiambu na Peter Mwathi wa Limuru, atongoria maugĩte ndereti ĩyo ndĩrĩ na kĩguni kũrĩ mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ, ĩndĩ atongoria magĩrĩirwo nĩ kũnyitana mombe kĩama kĩmwe gĩa gĩũteti kĩrĩa kĩrĩtetagĩra mũingĩ wa Mount Kenya. It is time to bring our people together. It is time to speak with one voice. It's time to speak with one voice. Tondũ tũkũnyagio na ndagĩka ya mũico Andũ mũndũ akarĩragĩra kũrĩa arĩ e wiki. Kia watu wanazunguka huku wakisema, "Oh, mimi ndiye nitakuwa deputy president, oh, mimi ndiye nitakuwa deputy president." Badala ya tushikane tuanze kuitisha one man, one vote, one shilling. Badala ya tushikane ni kuanza kutafuta nani atakuwa deputy. Kwani sisi akina mama wetu hawezi kuzaa mtu ambaye atakuwa president? Sisi tuna viongozi ambao pia wanaweza kuwa presidential candidate amongst ourselves. From our communities tuko na wao. Nĩmongereire kuga gĩtarũ gĩkĩ gĩerekeire gũte uge wakĩo wa maũndũ ma ũthii wa na mbere wa bũrũri ona thengia ya ũingĩ wa andũ angĩkorwo atongoria matikũhingũria maitho mone ũgwati wa gũkorwo matarĩ na kĩama gĩa gĩũteti ta icigo iria ingĩ cia bũrũri. Ndĩraiguire MP na senator marauga tũgĩe na nyũmba itũ na me thĩinĩ wa UDA. Mũngĩigua makiuga ũguo, nĩ ũrĩa ngũmwĩraga ũhoro wa kĩng'ang'i kiumĩte rũĩ gakwĩra nguo nĩ ndwaru, it means kuna shida kule kwa UDA. And we cannot lose vision atĩ rĩu rĩ, andũ marahũranĩra gĩtĩ kĩa deputy president. Surely ta Gĩkũyũ tũrenda mũndũ ũrĩa ũgũtwĩra ararũgama gĩtĩ kĩa president. We cannot take second position. We are the biggest contributors kwa hii economy. Sisi ndo tunalipa taxes zote. We have to be given our equal right share ya hii serikali. O kahinda-inĩ o kau nĩ makũmithĩtie ũtongoria wa President Ndagĩtarĩ William Ruto, makiuga nĩ ũritũhĩtie ngarama ya ũtũũro kũrĩ mũingĩ wa bũrũri kumana na nyongerera cia magoti iria igathĩkĩtwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza, ũndũ ũmwe na waki wa nyũmba cia raithi iria maugĩte itanyĩtwo kũguna itonga no ti mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Sasa tumefanya hesabu, nyumba ni ya milioni 3. Ili upate nyumba ya milioni 3 unatakiwa ulipe 10%. Ni watu wangapi haswa? Ni mama mboga wangapi? Ni watu wa bodaboda wangapi wata afford hiyo 300,000 ya kuweka tu deposit? Ukifanya calculation at 3%, ukilipa hiyo nyumba kwa muda wa miaka 20, unatakiwa kila mwezi kulipa shilingi 15,000. Hiyo ni affordable kweli? If they really cared about creating employment for our young people, vile waliingia kwa serikali, kuna vitu wangeanza kufanya. Ya kwanza ni kuensure bei ya mafuta haipandi. La pili ni kuensure that production of commodities has gone down. If you want to create employment, manufacturing is a key factor in any country. Rĩu nĩ meranĩire matikwĩrorera mũingĩ wa bũrũri ũkĩherithĩka kumana na matua moru ma thirikari, na ũguo no megũthiĩ na mbere kũruta thirikari mahĩtia. Meire itũũra rĩa Kahĩro Mũkure gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 30 gũkorwo oragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ na mwĩrĩ wake ũgacoka gũteo mũgũnda-inĩ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, mũnini wa cibũ wa itũũra rĩrĩ Mũrĩithi Gĩthĩnji augĩte mũtumia ũyũ aroragirwo mathaa-inĩ ma ũtukũ aumĩte kambĩ na mwĩrĩ wake ũracoka gũitĩrĩrio acid mbere ya gũcoka gũteo. Rĩu maabitha a borithi arĩa maratabania ũthuthuria wa gĩko gĩkĩ nĩ maugĩte nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gwethana na arĩa maratabanirie ngero ĩno, ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩariĩ aratarĩria. Itũũra-inĩ rĩa Kahĩro Mũkure Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, aikari maihũrĩtwo nĩ kĩeha na maithori thutha wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 60 gũkorwo oragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ na mwĩrĩ wake ũgateo mũgũnda-inĩ. Kũringana na mũnini wa cibũ wa itũũra rĩrĩ Joseph Mũrĩithi Gĩthĩnji, mathaa-inĩ ma kĩroko nĩguo ahũrĩirwo thimũ nĩ athuri a itũũra mamũmenyithia kwĩna mũtumia ũragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgateo mũgũnda-inĩ. Ũmũthĩ kĩroko, village elder wakwa egwĩtwo Mr Muthike na Mr Simon acie mũndũ wa nyumba kumi nĩ ahũrire thimũ anjĩra area ĩno ya Kaharo ĩĩ hena mũtumia oragĩirwo mbembe-inĩ na agatiganio hau, na mũtumia ũcio etagwo Esther Wambui Muthike. Na thutha wa gwĩkinyia akora nĩ Esther Wambui Muthike ũrĩa nĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ, gũkĩrĩkana aroragirwo mathaa-inĩ ma ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa aumaga kambĩ-inĩ ainũkĩte mũciĩ. Ngĩnyita riboti kũrĩ andũ a itũũra, araumaga kĩrabu kĩao ũguo mũthenya wa ira ũtukũ na nĩ kũinũka arinũkaga na ahoragĩirwo nĩ kĩndũ meters 500, na ndĩ ta mũtongoria wa area ĩno nĩndĩragũkũmithia ciĩko icio. Andũ makoretwo makĩũragwo itũũra rĩrĩa Kaharo na nĩ makoretwo makĩũragwo ta nyamũ, Na mũtumia ũyũ aroragirwo tondũ mũthenya wa ira nĩ aronekete e cũmba, mũndũ ũtararĩ mũrwaru, na aronekana aroragirwo ithaa rĩa ũtukũ akĩinũka akiuma kũrĩa ararĩ. Mary wa Mũirwa nĩ mwarĩ wa nyina na mũtigairĩ akiuga amenyithirio ciĩgiĩ ngero ĩno mathaa-inĩ ma rũcinĩ na thutha wa gwĩkinyia akora nĩ ũhoro wa ma mwĩrĩ wake ũtetwo mũgũnda-inĩ na ona mboga iria arakuĩte cia kũruga ihurunjũkĩte na thĩ. Koguo ũgitĩri ona niĩ nĩ nguga ti mwega tondũ mwarĩ wa maitũ ararĩ mũgima na mboga ĩkaigwo hau thĩ na ngũ iria arathiĩte kũruga. Patrick Gatimu nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ akiuga gĩkĩ nĩkĩo gĩko gĩa kerĩ itũra-inĩ rĩrĩ mũndũ kũragwo na njĩra ya ũnyamũ akiuga mũtumia ũyũ na nĩ araitĩrĩirio acid mwĩrĩ-inĩ. Thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga thirikari ĩrĩa twĩ nayo nĩ ĩtĩkĩre rĩu kũgucia thogithi na nĩgetha gũtigatuĩke o mũndũ ora kana o mũndũ oragwo, bamĩrĩ ĩracoka ĩgaikara oro ũguo, yarĩkanĩra gũthika mũndũ wao ũhoro ũcio ũgakinya mũico na mũndũ akaga. Mũtumia ũcio nĩ aroneka nĩ arĩ na kĩndũ aitĩrĩirio ũthiũ-inĩ, maitho-inĩ make nĩ monũku, nĩ kũroneka arĩa mararutire wĩra ũcio nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ maracokire kũmũitĩrĩria. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩrũgũya gũkũ naguo ũthuthuria ũgĩtabanio nĩguo gũkũrana nĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kahĩro Mũkũrendia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Airĩtu anini a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 10, 14 na 20 nĩ makoragwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari kũrũmĩrĩra ciĩko cia kuonana kĩmwĩrĩ. Na rĩrĩ thĩ yothe yerekeire gũtiriha mweri wa kambĩini ya kũhũrana na kansa ĩno, aciari nĩ morĩtio gũtigĩrĩra ciana ciao cia airĩtu nĩ ciamũkĩra njanjo ya kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ na o taguo onao kwĩyumĩria gũthimwo mũrimũ ũyũ maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Ngina wa Ndurwa na riboti ĩno. Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, kambĩini cia kũhũrana na mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari ikoretwo igĩthiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ. Kambĩini ici igĩkinya Gatũrũ mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa magana ma Akenya arĩ hamwe na arĩa manakorwo na kansa ĩno meyumĩririe kũnyitanĩra na gũthomithia mũingĩ njĩra cia kwĩgitĩra na kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Matongoretio nĩ Millicent Kagonga, arĩa managũmĩrwo nĩ ndwari ĩno nĩ matarĩirie ruo, nditi na ũritũ wa kĩmeciria ũrĩa umanaga thutha na mũrimũ ũyũ. Abnormal discharge, na watu nilikuwa nauliza indirect walikuwa wananiambia ni uchawi, wacha kukula cabbage, wacha kukula waru. Nilikuwa nawaambia ni my friend. Sasa nikaacha cabbage, nikaacha waru, lakini discharge haikuisha. Dada yangu Mary Nyambura mwenye alifuata mimi nyuma ilimkula mimi, nilikuwa namchukua hapa Kayole nampeleka Mpisha. Ona kũhanũra ũguo, kwaga ũmenyo wa ũrĩa mũndũ abatiĩ kũrigitwo nĩ thĩna ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũtherema kwa mũrimũ ũyũ kinyagia ũkarema kũrigitĩka. Hiyo inaitwa chemotherapy, na hiyo kama iko mtu ako na mgonjwa wa kansa, hiyo ni kama movie. Unapofanyiwa screening, kama utapatikana positive, tuko hapa, we will work with you. Tutakwambia enda hapa, utatibiwa, fanya hivi. Kũringana na Alfred Wafula, mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa Mama Lucy, airĩtu anini a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 10 na 20 makoragwo ũgwati-inĩ mũnene wa kũnyitwo nĩ kansa ĩno. Wakati anajihusisha na ngono, anakuwa exposed kwa ile virus ambayo Dr. Catherine ameitaja inaitwa HPV, na hiyo ndiyo virus inamwezesha ule mtoto msichana apate cervical cancer. Mũgarũ na airĩtu, arũme nĩo kaingĩ matambagia kansa ĩno rĩrĩa mũndũ aronana kĩmwĩrĩ na andũ aingĩ. Mtoto msichana wa umri mdogo akilala na mwanaume na yule mwanaume ana HPV, anamuexpose, anampa ule dada, atapata cervical cancer, lakini mwanaume atabaki anaenda nyumbani, analala, anaendelea na nini na shughuli zake. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩtacũkĩtie makinya kĩhĩri kũhũrana na mũrimũ wa kansa, Ũnyihu wa macini na ngarama ya igũrũ ya kũrigita mũrimũ ũyũ no gatagatĩ ka maũndũ marĩa maracokia na thutha mbara ya kũhũrana na mũrimũ wa kansa. Make sure kwa simu yako leo uandike tunataka chemo equipment and the radio equipment in Mama Lucy Kibaki Hospital. Ni vizuri iwe inalipiwa na NHIF ndio wagonjwa wetu waweze kusaidika. Akenya nĩ morĩtio kwĩyumĩria gũthimagwo maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka oro ũndũ ũmwe na gũkorwo makĩamũkĩra njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa. Na riboti ĩyo mwĩroreri mwende nĩyo tũkwamba gũthũmũra nayo rita rĩa mbere thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ, no ndũgathiĩ ũrĩ mũtambo, nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Here comes the grand event of Africa, Africa Cup of Nations 2023. Watching all the stars of 24 countries for one champion. See traditional powerhouses defending their glory. Perfect comeback. And watch out. He tried to cross it in. Dark horses are racing for the top. Surely the winner. Try your best and lift the trophy. Star Time Sports. Beyond passion. Nĩ ũkoretwo ũgĩcarĩria mwana waku college, ndũgathĩnĩke rĩngĩ. Mwandĩkithie Span Institute of Technology, college ya kĩrĩu ĩrĩa ĩ mwena wa Murang'a County o hau Keno Town. Gũkũ Span Institute of Technology mwana athomithagio akaheo technological skills, akoima arĩ njorua ya kothi ĩrĩa arathomera. Ũkawĩyandĩkithie rĩu, January intakes irathiĩ na mbere. Ũthomere kothi ta business, plumbing, electrical engineering, fashion and design, catering and accommodation, hair and beauty, driving na ingĩ nyingĩ. Arutani nĩ qualified kũhetũkĩra KTTC. Igeranio nĩ cia KNEC. Macerere Keno Town hakuhĩ na Golden Palm Hotel kana ũhũre thimũ 0708 734 848. Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Mwĩroreri, nĩ ndacokereria nĩguo tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte, na tũkĩingĩra kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ atĩ aikari a itũũra rĩa Kangangu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ maraikara na hahũ kumana na tharĩkĩra cia hiti iria ikoretwo ikĩhanĩka mahinda kwa mahinda. Ica ikuhĩ makĩria ma ng'ondu na mbũri 10 nĩ itharĩkĩirwo na kũragwo, ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte aikari aya magĩtara hathara nene. Rĩu aikari aya nĩ morĩtie rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS rwĩke mĩtũkĩ kũhĩtana na nyamũ ici nĩguo kũgirĩrĩria hathara makĩria. Waithera wa Mwangi nĩwe wĩna ici. Itũũra rĩa Kangango mwena wa Maragwa maraikara na hahũ ya gũtharĩkĩrwo nĩ hiti iria ikoretwo igĩtharĩkĩra mahiũ mao. Kumana na tharĩkĩro ĩno, mũingĩ wa matũũra maya ũraikara na guoya kuona hiti ici ciaya gũtharĩkĩra ciana ciao, aingĩ makĩoya makinya ma kũiga mahiũ mao nyũmba iria makomaga. Twĩra kũng'etia ĩrĩrĩirwo harĩa, nĩ ũrona haha hau nĩho ĩrĩrĩirwo. Ta tha ũcio ũrona ĩyo nĩ mbũri, ĩyo ũrona ĩrũngiĩ hau ĩrarĩ na ihu inene mũno, ndĩretagĩrĩra ĩciare. Rĩu rĩ nĩ ikĩrĩirwo igoko rĩkarũmwo rwere, rĩkaguthaguthwo, rĩgatinĩka gĩcere na kĩngĩ gĩikia ritho thĩinĩ. Woi, mbũri yakwa rĩ, ng'ondu ĩrĩa ndĩrendete mũno rĩ, Nĩ njũrage. Mbũri nĩ ngue nĩ hiti, niĩ ngũmĩcaria tondũ kwĩna mabebe, niĩ ndinamĩona. Aikari aya nĩ mahinyĩrĩirie rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS kwambĩka mĩhang'o ya naihenya ya gwethana na hiti ici itanacũngĩrĩria hathara makĩria, rĩu makĩenda marĩhwo hathara ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio nĩ hiti ici. Koguo nĩ moe wĩra wao mathiĩ moe nyamũ icio mahingĩre kũrĩa ciagĩrĩire, na ĩroima na nja rĩ, makamenya ũhoro wayo, na macoke mũririkane nĩ magĩrĩirwo gũtũrĩha mbũri citũ. Macioe macihingĩre kũrĩa macihingagĩra nĩgetha tondũ ciana citũ itirona gwa gũthiĩra thukuru rũrĩa ina thĩna. Nĩ rĩrĩtwo mbũri nyingĩ mũno. Hiti ici irekũĩrwo gũkorwo cikaraga ithaka-inĩ iria ci mĩgũnda-inĩ ya kambuni ya Kakuzi na Del Monte. Mĩena ĩyo ĩtatũ tũngĩrorerwo kũu nĩkuo tũraima. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi. Areganĩte na mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio atĩ thirikari yake nĩ yongereire magoti matiganĩte kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Kiambu na makĩria igoti rĩa tĩri. Wamatangi augĩte thirikari yake gũtirĩ watho na ũmwe ĩhĩtũkĩtie wa kuongerera magoti, ĩndĩ akoretwo akĩhũthĩra mawatho marĩa mahĩtũkĩtio nĩ thirikari cia hau kabere ta ũrĩa Mwaura wa Ndung'u aratarĩria. Kanitha-inĩ wa St Benedict's Catholic Church Goigwa mwena wa Thika, Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi agomanire na etĩkia mitha-inĩ ya ũmũthĩ gũkũ akĩoya mweke ũyũ gũtheria ciĩgiĩ kuongererwo kwa magoti matiganĩte ũramati-inĩ wa mĩhang'o ya ũngania wa igoti rĩa kaunti ĩno. Wacha niite uvumi, watu wakisema ya kwamba serikali imeongeza ushuru kulipisha watu kwa zile vikao vyenu. Kwa ihinda aikari a Kiambu makoretwo na wagagu wa kuongererwo kwa igoti rĩa mĩgũnda ona magoti mangĩ. Hahũ nene arĩ ũrĩa magoti maya mangĩongererwo watho ũtacenjetio. No gavana Wamatangi arauga nginyagia rĩu thirikari yake ĩraruta wĩra na mawatho marĩa mahĩtũkirio nĩ mbunge cia na hau kabere. Serikali yetu, we have not increased rates, revenue or any charge by 1 shilling. Kuna sheria ilikuwa imepitishwa in 2016 na ile bunge ilikuwa hapo yenye iliweka rates vile zinafaa kulipwa. Watho wa igoti rĩa mĩgũnda ũrĩa ũrahũthĩka ihinda-inĩ rĩrĩ wahĩtũkirio mwaka-inĩ wa 2016 na nginyagia rĩu ndũtabanĩirio mogarũrũku o mothe. Ndeto ĩno ĩgĩkĩrwo mũkonde nĩ mũnini wa spika wa mbunge ya Kiambu John Njirũ. Na hakuna kitu tumeongeza, gavana ana implement ile kitu bunge inafanya, inamletea implement, na sisi wakati kama wabunge wa Kiambu tutaanza kuleta finance bill, tunaitana public participation, kila mtu anatoa maoni yake, lakini kwa saa hii hiyo mambo inaendelea kusema ati tumeongeza kodi, hiyo ni hakuna, na ni vile governor ameimplement ile mambo tunafanya ya Kiambu na pesa ya Kiambu sasa inaonekana. Nimepeana 6 months continuous ya waiver of any penalty on your rates. Ile kitu watu hawakufanya wakati nilipeana waiver, ndio usilipishwe hata duru moja ya penalty, hawakulipa, hawakukuja. Igũrũ wa ũguo, gavana Wamatangi nĩanĩrĩire atĩ nĩehereirie penalties arĩa matarĩhĩte igoti rĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtandatũ. Sasa tulikuwa tumeweka ingine yenye ilikuwa itaanza again next week. Nataka niwaulize, usilie ukiwa kwako ya kwamba ushuru ama penalty imeongezwa. Hata kama ulilipa rate zako the last time in 2010, siku ya leo pay the only charge you are supposed to pay as from Tuesday this week. Because kutoka Tuesday for the next 3 months until March, tulikuwa tumeweka tena another waiver on penalties on rates that are not paid. Ribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura Wadu. Gĩkundi kĩa aikari kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ kĩonanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa mũtaratara wa ũrĩa thirikari ya gavana Kĩarie Badirisha ĩrakinyĩria aikari motungata matũũra-inĩ. Makĩaria thutha wa gũtabania mũrũrũngano wa thayũ mwena wa Olkarau, aikari aya maugĩte njĩra ciothe cia gũkinyĩria mateta mao kũrĩ gavana Kĩarie Badirisha nĩ iringĩte ihiga kuona ndakoretwo akĩonekana. Mamwe ma motungata marĩa aikari aya morotete kwaga gũkinyĩrio nĩmo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na waragania nĩ hamwe na motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ, gũkũ makiuga mbeca cia ũteithio wa basarĩ ikoretwo ikĩheanwo na kĩmenyano kũrĩ andũ matiganĩte. Wanjeri wa Kariũki na riboti ĩno. Ũyũ nĩ mũrũrũngano wa thayũ na ũtabanĩtio nĩ aikari kaunti-inĩ ya Nyandarua magĩtetia thirikari ya kaunti ĩno nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyĩrwo nĩ motungata ma bata. Aikari aya arĩa marũrũnganĩte mwena wa Olkarau magĩtetia thirikari ya gavana Kĩarie Badilisha makiuga igeria rĩao rĩa gũkinyia mateta mao wabici-inĩ yake rĩkoretwo rĩkĩringa ihiga. Tũgakorwo twĩna kĩeha mũno nĩ tondũ ndarĩ etĩkĩra gũkorwo akĩheana muda wa kũigua wa gũcemania na andũ athikĩrĩrie mabataro na mathĩna ma andũ a Nyandarua. Twamatũmire mbunge magatũtetere nĩ gũkira makirire gũtirĩ ũndũ maugaga ona matũmwo mathi makarore mabara ta rĩu ndĩronire bara ya kuma taũni gũthi Mũnyeki handũ ha yenjwo ĩitwo mahiga ĩrathire maratema tũmĩtaro ũguo. Mamwe ma motungata marĩa aikari aya morotete kwaga gũkinyĩrwo nĩmo na njĩra ya ũtheri na waragania nĩ hamwe na motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ, gũkũ makiuga mbeca cia ũteithio wa basarĩ ikoretwo ikĩrekererio kũrĩ arutwo na njĩra ya kĩmenyano. Tuonie ka project gaku kamwe tu kamwe tu wambĩrĩirie na nĩ tũrenda nginya EACC yũke ĩrore Nyandarua. Ti andũ othe marehota ĩgũthomithia ciana basarĩ ĩgakorwo na system njega ya gwĩka atĩa ya kũhũthĩra ũrĩa ĩkũgayanwo no ti atĩ ĩraheo andũ amwe na amwe. Athiĩ wandĩkĩrwo ndawa no kandi tu ũraheo ũgacoka ũkonererio chemist. Atĩ kwĩ ciana itaheirwo basarĩ na kwĩ ciana ina balance nene mũno ya mathukuru atĩ maraheirwo 7,000 na thĩinĩ wa list ĩyo kwĩna andũ mahetwo 20,000 angĩ 30 na nĩ andũ atongu andũ matarĩ na mathĩna. Gĩko kĩu gĩtioyagwo no kũrwara tũrarwaria ciana kĩrĩa kũharwo nĩ ũndũ wa gĩko kĩu. Mwena-inĩ wake gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha nĩ ateteire thirikari yake akiuga nĩ ĩgeretie ũrĩa ĩkũhota gũkinyĩria mũingĩ tabarĩra cia ũkũria matũũra-inĩ. Atĩ ta ihinda rĩrĩ tũragũrire ndawa cia 23 million na kũrĩ ingĩ twĩtĩtie no tũtanekĩra ndagĩtarĩ acio tũrauga harĩ ndawa tũtetĩkĩrĩtio nĩ sheria gũtwara thibitarĩ icio na nĩkĩo tũkoretwo tũkĩenda kwambatĩria thibitarĩ citũ ituĩke level 4. Oho gavana Badilisha nĩ ateteire makinya ma ũkũria marĩa thirikari yake ĩtacũkĩtie kuma yaingĩra wabici-inĩ akiuga ndarĩ na mweke wa gũteanga na ateti arĩa maracogera mũingĩ. Tũramaheire basarĩ ya milioni 185 nĩgetha gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana ũgũikara mũciĩ nĩ kwaga gĩthomo arĩa matehotete. Ngũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũrĩa heetwo nĩ andũ a Nyandarua o nĩ marona arĩa makũnjikĩria ciugo itarĩ njega cikaingĩrĩra gũtũ gũkũ ikaumĩra gũkũ. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV ĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Ngucanio nĩ yambĩrĩirie gwĩthegea gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri wa kĩharo kĩa golf gĩa Kiambu na aikari a taũni ya Kiambu igũrũ rĩgiĩ mũgũnda ũyũ wa mũigana wa ciringi birioni 15 wa kĩharo gĩkĩ, aikari makĩenda gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ kĩneanwo kũrĩ mũingĩ. Kũringana na aikari aya, ihinda rĩrĩa amemba aya makomborete mũgũnda ũyũ rĩa mĩaka 99 nĩ rĩrĩkĩtie kũinĩkĩrĩra, rĩu makĩenda gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ kĩambe kĩrengwo mbere ya thirikari ya kaunti ya Kiambu yerũhĩtie marũa kũrĩ amemba a mũgũnda ũyũ. Francis Mwangi wa Wawĩra nĩwe wĩna ici makĩria. Mũgũnda ũyũ wa eka 75 na kũrĩa nĩkuo kĩrabu kĩa gofu ya Kiambu kĩrĩ nĩguo ũtũmĩte ngucanio gatagatĩ-inĩ ka ũrũgamĩrĩri wa kĩrabu gĩkĩ na aikari a taũni ya Kiambu makĩenda gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ kĩneanwo kũrĩ mũingĩ. Kũringana na aikari marenda harĩ mũgũnda ũyũ eka 25 ikorwo ikĩneanwo kũrĩ mũingĩ nĩguo gwakwo indo ingĩ cia kũmaguna na kwaga ũguo matikwerũhĩrio marũa kuona mĩaka 99 ĩrĩa makomborithĩtio nĩ ĩthirĩte. Ona nĩ wega Andũ arĩa makoretwo makĩramata mũgũnda ũrĩa wa gofu wa Kiambu metĩkĩre tu kũ surrender. No rĩu ngucanio ĩno yaiya kũingĩria ũteti thutha wa atongoria amwe kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu magĩtongorio nĩ seneta wa gũkũ Kiambu Karũngo wa Thang'wa, ambunge Alice Ng'ang'a wa Thika, Njũgũna Kawanjikũ wa Kiambaa na John Kĩragũ wa Limuru makĩregana na mendekithia ma mũingĩ. Hakuna mtu ataguza na akiwaitisha msimpatie ile shamba ako nayo ya Kiambu yote, kwanza adevelop hiyo kabla hajakujia hii ya Kiambu, na hatutampatia hata dakika moja. Na tũtiragũagũa na mũtigacokaga gũthuraga andũ macokaga makaneneha kũmũkĩra mũgathuraga andũ arĩa mũramenya mutatembea nao pamoja so that we can protect our Kiambu. Renew their leases. Now, it is not practical. It is not possible. It's the only golf club that we have probably within the Kiambu County that has 70 acres. Mahali watu hukuja kucheza golf. We are protecting not only for our generation, but for the generations to come. We know that golf is now one of the sports that is going to the Olympics. Rĩu ngavana wa Matangi arĩ gatagatĩ-inĩ ka ndeto ĩno akĩendwo gũtua itua rĩa gũcokia mũgũnda ũyũ kũrĩ kĩrabu gĩkĩ kana gwĩtĩkania na mendekithia ma mũingĩ. Gavana arahoya tu o mamwĩtĩkĩrie ahũthe ĩka 25 nĩguo tuone wandandũku. Seneta Karũngo nĩ erĩga kũruta mũkana kũrĩ thirikari ya kaunti akĩenda mahe kĩrabu gĩkĩ marũa no nake MCA wa Kiambu taũni Francis Koina nĩ anyitĩte mbaru mendekithia ma aikari. The lease is not renewed on time. They may not have a place to call home. And this is where they earn their bread from. Taũni ĩno ya Kĩrigiti ĩrĩ na ũingĩ wa andũ kumana na ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩkũra nĩ ũndũ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere ũrĩa warĩ MCA wa wadi ĩno Anthony Ikinya agĩũkĩrĩra atongoria arĩa matarenda mũingĩ ũgunĩke. Kĩrigiti no make stage ndĩia no make stage erari matingiaka no matũmĩrire mũgũnda ũrĩa wĩ wao ũrĩa makuhĩrĩirie na nĩkĩo tũraiga atongoria matuĩke sensitive na maũndũ marĩa makoniĩ andũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Mwĩroreri mwende o rĩngĩ njĩtĩkĩria twambe tũthũmũre no nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ ndeto mwaki mwaki irĩ haha rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571 account ũgekĩra kameme nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000 tumũloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000 mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. It's time to get stepping. Step up to your most loved content and enjoy the next level upgrade for free. Respect that. Upgrade now and step up to even more action. Step up to more football. Step up to more local drama. Step up to more fun and get more than you pay for. Upgrade now and get boosted to the next package for free. Dial star 423 hash or call 0711 066 000 and upgrade to the next level for free. Hihi kwanyu mũrairie atĩa? Tũrairie thayũ gũtirĩ wasiwasi. Gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara. Nĩkĩ kĩmũhinyĩrĩirie mũno na kĩhonia gĩakĩo nĩkĩ? Mũtu nĩ ũkinyire 200. Kwĩ kũndũ kũmomborirwo marendia cia cia ene kuo. Andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyario na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho cemania naniĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma maĩ cania nginya mũgono Gũkũ Metu. Kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩnyitanagĩra na niĩ Wahu wa Ngũgĩ. Nakuo kaunti namba 20, kaunti ya Kirinyaga, niĩ Wainaina wa Kĩarie tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ o nginyagia wa gatano, tũkiururia, kwenjera ona kumbũria marĩa marahanĩka. Tũraremwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni matũũra-inĩ thaa 6 cia mũthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. O rĩngĩ mwĩrori mwende ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro. Na mĩhang'o ya waki wa thoko nene ya Wangigĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria ica ikuhĩ, ũũ arĩ thutha wa onjoria thoko-inĩ ĩno kũiguanĩra na kũhĩtũkia waki wa thoko ĩno ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 550 rungu rwa ũnyitanĩri wa thirikari nene na thirikari ya kaunti ĩyo. Maya mokĩte kiumia kĩmwe tu thutha wa onjoria thoko-inĩ ĩno gũthararia mĩhang'o ya oro mũthenya thutha wao gũkanĩrĩra na maabitha a thirikari arĩa kũrerĩkana mathiĩte gũthima tĩri wa thoko ĩyo meharĩria-inĩ ma waki ũcio, onjoria makiuga matiakuruhanĩtio mĩhang'o-inĩ ya waki wa thoko njerũ. Onjoria thoko-inĩ ya Wangigĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maiguanĩire na kũhĩtũkia waki wa thoko njerũ ya ngoroba 3 na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 550. Mĩhang'o ya waki ũyũ ĩgũkorwo ĩhũrĩtwo njeki nĩ thirikari nene kũrĩa ĩranĩire kũrekereria mũigana wa ciringi mirioni 400 gũkũ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkĩrekereria ciringi mirioni 150 iria ikũhũthĩka waki-inĩ ũyũ. Ona rĩu njũkaga na matumbĩ ngenderia arĩa marenda thĩinĩ niĩ na niĩ ngainũka. Ona rĩu ndarehe nyeni nyendagĩria mũgũnda. Nĩ tũraheirwo equipment cia ndĩri, tũraheo pasteurizer, tũraheo coolers, no nĩ tũraheirwo nĩ governor coolers atĩ iria rĩoka rĩaingĩha rĩ tũkarĩkĩra rĩkaheha rĩgetereria thikũ ta 4 kana 5. Akĩaria hĩndĩ ya gũkuruhania mũingĩ mĩhang'o-inĩ ya kũruta mawoni mao megemainie na waki wa thoko ĩno njerũ, gavana wa kaunti ĩno Kimani wa Matangi nĩaugĩte nĩagatigĩrĩra mwonjoria o wothe ũrĩ thoko-inĩ ĩno nĩegwatĩra handũ angĩonjorithĩria biacara yake wona yarĩkĩrĩra mĩeri-inĩ 13 yũkĩte. Oro floor ĩna cioro 10 nĩ kuga atĩ ona traffic ĩngĩkorwo hiana atĩa gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkorwo atĩ kwĩna jam ya andũ magĩthiĩ cioro. Third floor next haha twarĩkia cioro, opposite ya cioro tũthondekete rumu nene mũno mũno makĩria ĩna ICT hub nĩ ũndũ wa anake aitũ. Mwena ũmwe nĩ tũtigĩtie ĩrĩa ĩtagwo food court, kwoguo rĩu nao andũ a mĩkawa nĩ arore. Oho wa Matangi nĩaugĩte thirikari yake nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhe onjoria ya handũ hangĩ marĩendagĩria indo ciao mbere ya mĩhang'o ya waki wa thoko ĩno ĩrĩkĩrĩire ihinda-inĩ rĩa mĩeri 13 yũkĩte. Tũrathondeka thoko ya mĩaka mĩingĩ gũka rĩrĩa aingĩ aitũ tũtagakorwo tũrĩ ho, nĩ ciana citũ na njiarwa na ciana cia ciana citũ nĩcio cigakorwo cikĩhũthĩra thoko ĩyo. Kuhakikishia wananchi wote wa Kabete, wakati tutakuwa tunaanza hisi soko, tutafanya haki kwa kila mtu na tutaongoza hiyo mswada na tutaongoza hiyo kazi, Mungu akitulinda. Waki wa thoko ĩno ũtanyĩtwo kũnina mũhatĩkano ũrĩa ũrĩho ihinda-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũmwe na kũhe onjoria ya rĩera rĩega rĩa gũtwarithia na mbere biacara ciao. Harĩ oro story 6 hena terrace ya kũhĩtũka, harĩ 6 hena terrace ya kũhĩtũka, koguo ona ũngĩenda gũthiĩ harĩa he chairman ndũgũthiĩ gũthiũrũrũka, ũgũkĩra haha ũkĩre haha no ũthiĩ harĩa. Maya mokĩte kiumia kĩmwe thutha wa onjoria aya gũtuthũra gĩcanjama na gũthararia mĩhang'o ya oro mũthenya thutha wa onjoria aya gũkanĩrĩra na maabitha thirikari arĩa kũratuĩka mathiĩte gũthima tĩri meharĩria-inĩ ma waki wa thoko ĩno njerũ. Onjoria thoko-inĩ ĩno maugĩte matiakuruhanĩtio na mĩbango ĩyo na ũguo kuga matigetĩkĩria waki wa thoko nginyanagia maheo mweke wa kũruta mawoni mao. Hamwe na ũguo, thoko ingĩ iria itanyĩtwo gũkorwo igĩakwo werũ nĩ thoko cia Kangangi taũni-inĩ ya Kiambu, thoko ya Githũngũri, thoko ya Makandara mwena wa Thika hamwe na thoko ingĩ igĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni ahinyiriirie bata wa kugia na unyitaniri gatagati ka honge ciothe cia ugaceru gitaru-ini kia Afrika ya irathiro na ya gatagati niguo guteithiriria kung'ethanira na ciiko o ciothe ciria ingicungirira uhaguku wa ugitiri gitaru-ini giki. Rigathi uria uhingurire kigomano kia arugamiriri a honge cia ugitiri na cia ugaceru gitaru-ini giki augite uthii wa na mbere ndungikinyanira angikorwo ugitiri ndugukorwo ugacirithitio uria kwagiriire. Mũrũ wa Gunya na ndeto ĩno makĩria. Gĩa gũthingatithia ũrũmwe na ũnyitanĩri wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro kĩrehire hamwe arũgamĩrĩri a honge itiganĩte cia ũgitĩri na cia ũgacerũ kuma mabũrũri 15 ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro na ya gatagatĩ kĩrĩa kĩrahanĩka kaunti-inĩ ya Mombatha kwambĩrĩria ũmũthĩ. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua akĩhingũra kĩgomano gĩkĩ nĩ ahinyĩrĩirie bata wa gũthingatithia ũnyitanĩri wa honge ici cia ũgitĩri nĩguo kũhotithia mabũrũri mothe gũkinyanĩria ũthii wa na mbere kumana na gũthingatithio gwa thayũ. As a region, we have all borne the brunt of insecurity when our neighbors are troubled. Trouble anywhere in our region is trouble for everyone. Africa is without doubt the continent of the 21st century. But insecurity, if not strategically and decisively tackled, may derail the vision of transforming the lives of our people. Kĩgomano gĩkĩ kĩrũgamĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa ũgacerũ bũrũri-inĩ NIS nĩ gĩtũgĩririo kumana na wĩra ũrĩa honge ici irutaga wa kũngania riboti itiganĩte cia kũhotithia honge ingĩ cia ũgitĩri kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ na tharĩkĩra cia itoi. With a network of 15 member states, this gathering should define a framework for sharing knowledge and information between and among our intelligence bureaus for strategic interventions and mutual benefit. This is besides joint operations on issues of regional interest. The interconnected nature of our security and stability can therefore not be overstated. The fate of one country is intricately linked to the security of another, as our collective security is only as strong as the weakest link in our region, in our regional chain. Hence, the challenges we face demand a collective response from us, a response that can only be effective if we stand together. Rigathi akĩgweta imwe cia tharĩkĩra iria bũrũri wa Kenya wanatũngio nĩ itoi cia Al-Qaeda na Al-Shabab ta gũkorwo ciatigire igeca inene harĩ honge cia ũgitĩri bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa tũgĩrĩrie honge ici nĩ gũthaitĩra gwĩcokera gwa tharĩkĩra ta ici, akiuga nyingĩ nĩ ithatĩtio nĩ maabitha a ũgitĩri kũrũmĩrĩra wĩra mwega wa honge cia ũgacerũ. We are still traumatized by the 1998 bombings at the American Embassy, the Westgate Mall attack, the Dusit attack, and when we reflect for the last several years, we have not had any terror attack, though the public may not know. It is the men and women in this room who have worked tirelessly to thwart so many efforts that would have created hell for our people. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgacerũ bũrũri-inĩ Nurdin Haji, Kenya nĩ ĩhotete kũnyitanĩra na mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ gĩkĩ harĩ kũheana riboti cia ũgacerũ iria irahutia ũgitĩri wa mabũrũri maya, ũndũ ũrĩa ugĩte ũkoretwo na umithio mũnene harĩ gũthingatithia thayũ mabũrũri-inĩ maya na ũguo kũmahotithia gũkũra. It is on this note that I would be remiss not to recognize the strides we have made as a region to counter these prevailing threats. Through the development of effective cooperation and information sharing platforms, we have foiled planned attacks on our region's soil and mitigated prevailing threats. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Kũngĩ nakuo aikari a itũũra rĩa Kithimani nĩ makomithĩtie ciĩko cia atongoria kuma mwena wa Yatta kaunti-inĩ ya Machakos arĩa makoretwo magĩthararia mĩhang'o ya kũheana ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari nene. Na gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ kũrĩa mĩhang'o ya ũheani wa irio ĩrĩa ĩratongoragio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Machakos Anastasia Muthoni Mwendo ĩrathararirio thutha wa nyanake iria kũrerĩkana iratũmĩtwo nĩ ateti irahithũkĩire mĩhang'o ĩno na kũmĩrũgamia. Rũikari nĩ morĩtie atongoria mwena ũyũ mamethere irio makĩria. Na irio icio na tutinaheo irio madam ucio ni arahurirwo turenda tuone haki itu turenda haki itu tondu mũmbunge ũcio rĩrĩa araregire na irio tũtiũĩ iria aratwarire kũ no he mũndũ ararĩ ground arendaga irio icio cia Anastasia endie na rĩrĩa Anastasia araregi aratukire nĩkĩo kĩrararehire gĩthingithigi gĩkĩ gĩothe. Mama alileta chakula ikakuja ikafunikiwa na ikasemekana ni chakula ndogo. Sasa huyo mkubwa mwenye amekataa nayo, tunataka tukule hiyo chakula, si tuna appreciate hata kama ni kidogo. Aliona chakula imeletwa. Yes. Na chakula ikakuja kwa heshima ikafika. Sasa yeye anasimama anasema hii chakula haijatosha, ama sisi anasema ati watu wa Yata waliitisha ndoano hawakuitisha samaki. Sasa question, this is the question. Ule mama kama alienda akalete unga. Yes. Kwa nini na yeye asilete mboga? Gĩkundi kĩrĩa gĩtangĩkagĩra arĩmi anini nĩkĩũrĩtie thirikari ĩgathĩke mĩtaratara ya kũhũrana na kuongerereka gwa mbara cia kĩmũciĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa thikũ igĩrĩ mwena wa Kangemi gũkũ Nairobi, amemba a gĩkundi gĩkĩ nĩ maugĩte no magũthiĩ na mbere na gũthomithia mũingĩ mogwati marĩa maumanaga na mbara cia kĩmũciĩ gũkũ makĩũria Akenya kũhũraga riboti ciĩgiĩ ciĩko ici kũrĩ maabithaa a borithi rĩrĩa ciahanĩka. We are calling upon the county government of Nairobi to ensure that we have the safe spaces for the victim of sexual and gender-based violence, whereby when these cases emerge, these victims can find a safe haven to stay in as their cases have been pursued. But again, the challenge we have is these victims again are afraid to report the cases because by the end of the day, they don't know where they are going to stay. And again, you will find that they end up living with the same perpetrators, which again, when the cases are taken to the police station, you find that the same perpetrators go and bribe the police. And again, we end up that these cases don't go nowhere. Wengi ambao tunapatana nao pale kwenye kliniki ni young mothers ama teen mothers, na wengi ni below 18 years. So huwa tunafuatilia kesi zao, lakini jinsi mwenzangu alisema hapo awali, wengi huwa wanageukia familia, wanafanya zile kangaroo courts, wanasuluhisha hizi maneno kinyumbani. So kesi mingi hazifiki kotini na wale perpetrators wanapotelea hapo, na wao ndio wanaendeleza hizo violence kwa vijiji. Na riboti iyo ĩratũhe mweke rĩu mwĩrori mwende wa kũingĩra iharo-inĩ tũmenye kuo maũndũ maikarĩte atĩa, no nĩ thutha wa ndagĩka cia gũtarĩrĩra. Identify yourself. Oya oya mzito eh? Wewe hebu kam ni kuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote wote hadi wazae. Hii kitu